Ikuũ cia andũ na nyũmba ĩmwe na ngari 15 gũthũkangio mũtino-inĩ ũmwe mũthenya wa Kiumia nĩ mũtino atongoria kanitha matangĩrarekire ũthio ũguo. Mũthenya wa Aramithi maratua korwo ũrĩ wa kũrutĩra igongona barabara ĩyo. Twarega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, tumekataa in the might of Jesus, tumekataa kabisa. Aikari a Ndenderu nĩ moĩ wega atĩ barabara ĩno nĩ ya gĩkuũ. Mĩtino mĩingĩ yumagĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũndũ wa mwanya mathomete nĩ atĩ mweri-inĩ wa 7 na wa 8 nĩguo mĩtino yongagĩrĩrĩkaga na ĩkagera andũ aingĩ ngero. Hoye Ngai ũyũ twĩtaga nake agatuĩka wa gũtũigua na nĩgetha mĩtino ĩno ya barabara ĩtuĩke ya gũthenga gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ, tondũ rĩrĩa marakua ndeto ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩkĩhinyĩrĩria ngoro citũ. Ona kanitha nĩ yagĩrĩirwo kũhorwo ĩkĩhoya na ĩhũrane na maũndũ ma ngoma. Ruhonge rwa guthaitira ugitiri barabara-ini onaruo nĩ rũrĩtio rwĩkĩre kĩo wĩra-inĩ waruo. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona ĩrĩmwe ya barabara iria ci rekondi nene ya gũkorwo na mĩtino, wĩra wa kũhaka rangi nĩguo kũgayũkania barabara na kuonania kũrĩa kũrĩ bumps ndũrĩ warutwo. Nĩ gũkwenda gwĩkĩrwo bumps rambles nene no ti tũtũ tũnini. Tũtũ tũnini rĩ twĩ gwati mũno tondũ nĩ tũthũkagia magũrũ ngari. No nĩ gũkwenda signboard ciĩkĩrwo kuma hanginya mũico. Bara ici either yararamio kana ĩkĩrwo bumps iria ciagĩrĩire, tondũ tũrambo strip tũu na marori macio maroragwo kana breki icio nĩ iraruta wĩra. Mũtino wa mũthenya wa Kiumia wacũngĩrĩirio nĩ ndereba wa rori yakuĩte mũthanga kuma mwena wa Naivasha. Yatuĩkire breki mwena wa Kabuku, no ndereba amĩtwarire nginya Ndenderu kũrĩa yaringire bumps na ĩgĩte mwerekera. Nakĩo gĩcagi kĩa Boiman kaunti-ini ya Nyandarua kĩihũrirwo nĩ itu rĩa kĩeha igongona-inĩ rĩa mathiko ma Mĩrĩ wa Njirũ wa Maina, ũmwe wa arutwo arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Gĩthii. Mĩrĩ wa Njirũ ararĩ mũrutwo wa mwaka wa kerĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta na arekaga kothi ya warimũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.